Thina wa barabara ni gatagati ga thina munene uria ugumiire aikari a matuura ngurani mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua. Gicigo giki kia Ndaragwa kiri rugongo rwa Nyandarua kuhakana na kaunti ya Laikipia, na maita maingi riria mbura yaura gutire bara nyingi cietiragia guthuka kumana na mbura nene. Ndaugire gakekio na kanini twakorwo tukuheo ciringi mirioni 20 cia bara o itura no muhaka riigwe cama wa ciringi icio mirioni 20 ona akorwo tuguthondeka bara ya kilomita 1 no ri ngienda kuhe andu umiriru ni ati he bara tuthondekete na hii ni undu wa nyihu wa mbeca iria tukoragwo tuhetwo cigakorwo itirarika nginya mwisho. Bara icio ni nguhe aikari assurance iria twanakorwo tuthondekete ta iria twathondekire budget ya 2017-2018 tukiaga kurikia twarikire na budget ya 2019-2020. Gicunjĩ kinene kia aikari a mwena uyu ni arimi aria maita maingi maremagwo ni kumiria irio ciao cia migunda, ona thengia wa gicigo kiu gukorwo na uhoti muingi wa kuruta irio kwa wingi. Uria wari mutongoria wa rege bunge-ini ya Nyandarua na MCA wa itura ria Leshau Kamau wa Gathungu augite thina wa barabara mwena ucio no ukorwo ukihitanwo naguo, akiuria ene kandarathi gwaka barabara hingo ya riua niguo gukinyaniria ikiro. Ona ta mwaka uyu urathirire contractor bara iria marahetwo Leshau tiga bara ya DFI itathondeketwo tondu contractor ndamurugamirie gwaka bara tondu hindi ria thire gwaka bara ni kwaurire na gwaka bara gukiuraga no ta kwaga kumiaka. Wodi ya Leshau ni gatagati ka matuura maria matacukitie makinya ma kung'ethanira na thina wa mabarabara, aikari a guku makiuga ni marona umithio. Iriwa ithaka kana gavana wa guku Shauri muheshimiwa Gathungu ni atuthondekeire kabara gaka karatuthumburaga muno kinya ngari imwe irarage kwene utuku. Turutire wira mwega muno bara eno ya kuma haria kibao-ini kia Aberdare guikuruka uguo nginya kia ndege na ni aturutire wira mwega muno tondu bara eno irari thuku muno.